Thutha wa thirikari kũgatha icoka icierekeirie mbara-inĩ ya njohi, athondeki na endia njohi mekorete haceke ũmũthĩ makiunanĩra njũng'wa na minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kwarĩrĩria njĩra cia kũrũnga rũhonge rũrũ. Thutha wa mũcemanio ũcio, thirikari ĩrekereirie nũtithi ĩrĩa ĩthingithĩtie amwe. Thutha wa thirikari gũthũrima kambuni 29 na kinyi, kambuni ya gũthondeka njohi ya Keroche hamwe na ingĩ 23 nĩ irũgamĩtio gũthondeka njohi na ikaheo thikũ 21 ikinyanĩrie mĩtaratara ĩrĩa thirikari yambĩkĩte ya kũrũnga rũhonge rũrũ na kwaga ũguo ikanjĩrwo marũa kaimana. They are in total support of the vetting process because they believe that there could be players within the industry who are undermining the good work that a few who are in that business could be doing. Kambuni igĩrĩ harĩ icio 29 nocio tu ciĩtĩkĩrĩtio gũthondeka na kwendia njohi ihinda-inĩ rĩrĩ thutha wa gũkinyanĩria mawatho mothe na ingĩ 3 ikaheo rũtha rwa gũthiĩ na mbere na wĩra ciathinga mahoro marĩa imũrĩkĩirwo ta mainegene na mĩhang'o ya gũbokera njohi ciao. Mbara ĩno ya kũhukia njohi thumu ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ na kwa ihinda rĩa mweri ũmwe andũ matanyihĩire 12,000 nĩ maikĩtio ngono cienderio cia njohi makĩria ya 9,000 ikahingwo cia cica 150 na njohi thumu rito hakuhĩ 1,500,000 ikahithũkio. Many of them have been shut down, local places and village places including bars and other outlets which are next to schools and next to families and residential areas. Kahinda-inĩ ga ciumia 3 kang'arari ta 1,000,000 nĩ ĩhithũkĩtio na cang'arari ta 300 Kindiki akĩĩranĩra mũngũrũri ũyũ no gũthiĩ na mbere amu thirikari ndĩranoga. We have also destroyed a lot of illicit and counterfeit merchandise. And the operation continues. Maafitha thirikari morĩtio metheme na biashara ya wendia wa njohi amu matingĩtongoria mbara ĩno marĩ o biashara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũgai.